I, George Albert Omore Magoha. Thikuithatu thutha wa riorari mwikariri giti wa kanjo igiranio George Magoha kuitithio gutweka minister mweru wa githomo minister uniabiriri wira ministry ni no kurarutire mukano wa gufuta wira ari maliceragiro wira ini wao the floor so that the No, people have to sit up and work. Yes. Otherwise, I will remove them. Tutapata wengine wale wanafanya kazi. Mukana yo ukitere ni ministro ya rokiri wa afshini nenesha ministrino na kutogwa ni kimakodhu wa kukura na abane ni aruti ya wira matari mara kinya wa afshini. But these people are used to doing things at their own way. You can't work that way. They have to turn the table upside down. Aruti ya wira ale megwe kinyete wa afshini mauma na hida yutu kwa redhera getumiki ya runao kukoro matakinyete wira madhai ni mashio. Those ones, they will always be also almost over 100 people. We can bring them. So where is the inertia? Where is the problem? Magoho ole wana koro ale munini wa murugamiri munene university ni Nairobi oikaine ta jaba ya wira na mudu tari ngaja na ciugo ciake undu ure weyumiri na njira nene hindi ira thurimagwo ni kamiti ya bunge ciumeigiri hetuku. In the way I work, psychomotor activities must be there. But don't forget that I'm a top grade professor. Na kuona ishe kuhi ministeri na ikoretwo igumiirwo ni mathina maingi kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gũthamĩrwo ministry-inĩ ũgitĩri wa thĩinĩ kamũneni ga gũcokia riri ministry-inĩ no rĩu nĩ karoneka rungura ũtongoria wa minista ũyũ mwerũ. Maitho mothe ma Kenya rĩu marongoreire minista ũyũ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciothe irĩranĩire mbere ya kamĩtĩ ya mbunge hĩndĩ ĩrĩa thũrimagwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.